tabata huu na tunasaidia raia na jeshi nikiamwana kioyo okire aruguria atiki niki ojoke thutha riro ngane mwagoire riro no mwathukire kwoguo nitugukorwo tukimunyitira muno ne jo ne muraigwa tukimutangathira tunyitirire anake aitwa aria mena talents ona cia kumemerekia ona cia kuhura mithira ona cia kuina ona cia drama riu icio ciothe ona ithu tugakihuragirwo karuhi especially Mount Kenya region na githe mwanake ndageretie mwanake wa guku gwitu na githe tuwe kuroria riu idararoria wega ni mukumira kuu wothe nigetha tukorwo tukiigwa talent cianyu na inyuĩ mwaina mukarehe rwimbo gwa kameme ngaho na direti ya thubu niguo nenda rĩtio kĩndũ nĩ ndĩrĩtagia ngavana wa gwitũ na mũndũ ũgwĩtwo senator thank you so much ndikwaria mũno njĩtagwo wa kĩrumba na rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩra senator wa gwitũ akinyira gavana nake agakindira niguo no ti atĩ ngathe mbeca anjie kũhũra gavana nĩgetha arũgame gwitũ ambe ũrute wĩra gwase gwasene ti niguo wapinduru ya metho wewe thengi mũno wa kĩrumba rũirũĩ ithuĩ tumĩte kũrĩa Nyandarua kũrĩa kashkopia kũrĩa kashkopia na akĩrumba tondũ nĩ oka na nĩ atwarĩrie wega na ndaigua nĩ taranda mũretha tuonekana na Nyandarua nĩ matigĩtie taranda gĩtĩ-inĩ gĩa seneta ngoro ĩno yakwa ma nĩ kwendete ea wakĩrumba tũmũinĩre tũinĩre wakĩrumba ea wakĩrumba ea wakĩrumba tũinĩre wakĩrumba ngoro ĩno yakwa ma nĩ kwendete nĩwe ũtamenya ga nĩ ngwendete na maitho makwa makũroraga ngaita maithori na ma nĩ wendo na maitho makwa makũroraga ngaita maithori very good senator hana atĩa mũndũ hana atĩa senator aikare haha kana aikare haha nĩkĩonanie hoya kura nake gatithura kaina o mũndũ akaruta wĩra wake nĩguo kana tiguo nake ahoya kura akagwa na niĩ ndaina ngagwa ithuothe tũgatwarana niĩ njũkĩte nĩ ũndũ wa gũcapoti mũndũ wa gwitũ mũndũ wa itũũra rĩakwa mũndũ wa kũrĩa tumĩte kũrĩa Nyandarua na tuoka hamwe nginya na atongoria arĩa angĩ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ amu nĩ tũkenagĩra andũ aitũ arĩa mokĩte gũkũ Nyandarua na nĩ ndĩamenya mũrĩ aingĩ mũno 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 haha na nĩkĩo tũũkĩte na Jose nĩ oĩ tondũ nĩ okĩte na tũkaria nake na oka nginya gwakwa obici atĩ nĩ tũrĩkanĩire agĩthiĩ Nyandarua niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo me mũraini wa mbere mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa gũcapot wethi wake wa talent na tondũ nĩ ndĩamenya mũrenda rwĩmbo na niĩ ndirakĩina niĩ ngwenda gũkinyia hau njugaga Jose witũ gatutura witũ nĩ tũkwendete na ũmũthĩ tiga nĩ maũndũ marĩa ma tene ũmũthĩ ĩtagwo ũmũthĩ ũmũthĩ tondũ senator witũ nĩ okire nĩ egũtigĩra ciringi ngiri igana rĩmwe nĩgetha tũtwarithie rũhonge rwa taranda na mbere ngaitwo mũrathi nĩ mũrũ wa Santen San Alright twambe tũgeithie nĩ mheshimiwa Maina Njenga nyona ndĩ sawa rĩu rĩ Jose gatutura ndĩrona tarĩ Nyandarua iki ĩ haha tondũ rĩu rĩ ngavana ĩ haha tatiguo ngavana wa Nyandarua seneta wa Nyandarua
Senator wa Laikipia Mauro Mothereme Deguo umuthe tugiri atiriri ti horo wa gwiciria horo wa ciama ne gwiciria horo wa rwimbo ne gwiciria horo wa ki ugwo tutikwenda kumenya kiama kiria mundu enakio ne rwimbo tukire handu hariku na ne ngoina rumwe rwa mau mau mudanya ni munene idetiguo na mudanya we munene ri mudu ri wari mwana ri ndu ni atukita mudu mugima ona inyiri ndi mukugimara na ni gukugena aini handu hariku ona tongoria handu hariku ndi uri kuri na thina gu support aini kuri na thina nduge na gu support na thina guko iguru ena thina supportu nawe ndehuri turenda tusupportane na nikio twi haha tunyiterera gatutura gatutura kobuke na ndirahoya Jose wa gatutura mugithio warurumia ri ndukirurumia uthie uthiruruka centro yothe wabiriria kura nyandarwa ndithio kathiguo nikwa kathiguo twi hamwe nituko nyitanira mahinda mothe ngai amwike wega amutongorie ona maisha maritå hamutikaga make nä gå kwa gä ra kana tiguo ona ndeithåro yagä a goro nä gå kwa gä ä tiguo ona maå ndå magä ra ngai arä o kuo na arä o gä tä-inä o toguo cene tauga haha ona niä ndä kä rä na kamå cango ndä kä rä na kä no rä u rä Jose tiraita mana taimu ri aya marahura uru hi haha ri mangä anjigä ria kanyamå masupporte wa gatutura ä å rä a wä nacio kaci å rä a wä nako kaci aya kå rehe haha kangama na mbearie gatutura jeci ä no ndä ngä kena å guo nä å ndå waku ro å guo ona akorwo nä kabinje ä maikie ona niä rä ngå kä ruta igana rä mwe ä igana rä u må coke må njikä rä rie Roy.